Ndatũraga rũru Ngai akĩnjĩra nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ tigana na mahiũ ũrĩithie andũ aya makiura ndakanoige ndiareketie mũndũ. Mĩhĩrĩga itũ kenda mũiyũru na gũtiarĩ wa nda kana wa mũgongo. Woraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wĩ wiki nũrĩkwĩraga warũmwo. Mĩhĩrĩga itũ kenda mũiyũru na gũtiarĩ wa nda kana wa mũgongo. Woraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wĩ wiki nũrĩkwĩraga warũmwo. Ndatũraga rũru Ngai akĩnjĩra nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ. Tigana na mahiũ ũrĩithie andũ aya wakũra ndakanoige ndiareketie mũndũ. Mĩhĩrĩga itũ kenda mũiyũru na gũtiarĩ wa nda kana wa mũgongo. Oraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wĩ wiki nũrĩkwĩraga warũmwo. Mĩhĩrĩga itũ kenda mũiyũru na gũtiarĩ wa nda kana wa mũgongo. Atĩ woraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wĩ wiki nũkwĩraga warũmwo. Aya sawa, nĩ ngatho na nĩ thayũ, nĩ ngatho mũno ndiĩrĩgĩte gũkũ na ndagĩũka tondũ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ irumi inya iria general iria ciatigĩtwo nĩ maithe maitũ. Nĩ kũrĩ irumi inya general iria ciatigĩtwo nĩ maithe maitũ na hana mau mau ndirenja niĩ ndĩranogire nĩ kwenja njuĩrĩ ndĩrenda gũikara ũguo ta kĩmaramari. Yes, I owe no one explanation. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndoka twarie ũhoro wa irumi iria inya general iria ithĩnĩtie andũ mũno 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 makĩria irumi inya general ciatigĩtwo nĩ Gĩkũyũ. Maithe maitũ Maina na Mwangi nĩ matũtigĩire irumi inya na irumi ici inya nĩcio ciatũra cithĩnagia andũ, nĩcio ciatũra cihũraga andũ, nĩcio ciatũra cinyariraga andũ na nĩcio ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa irumi icio inya, kĩrumi kĩa mbere thĩinĩ wa irumi icio inya, na ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie kũgerera WhatsApp yakwa, na WhatsApp yakwa nĩ 0777145161. Ciro wa Cahĩra nĩ ndakuona na nĩ ngatho nĩ gũka. Ndĩna thirĩ wa gũkũhũrĩra. Aya, nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Irumi ici inya ciatigĩtwo nĩ Gĩkũyũ ciĩ irumi inya. Kĩrumi kĩa mbere nĩ kĩa Ngati na Mau Mau. Makĩrana atĩ gũtirĩ hĩndĩ Mau Mau na thigari cikahikania. Gũtirĩ hĩndĩ Mau Mau na Ngati kana guards makahikania. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũhikanirie nao biũ, tiga kũhikania nginya nĩ matũheire rwĩga, ona nginya nyũmba iria tũrathiĩ gũkoma no ciao. Rĩngĩ ũgakorwo wĩ wa Mau Mau ta niĩ, no kũrĩa wathiĩ gũkoma mũkawa nĩ wa mũndũ wĩna mĩthingi yarĩ ngati kana warĩ home guard kana warĩ mũthigari. Haya, mũkawa-inĩ ũgakorwo wĩ mũthigari ũracabwo nĩ mũndũ wa Mau Mau, koguo ũgakorwo nĩ wanyitwo nĩ kĩrumi, warĩa irio icio no kũharwo, no kũrĩo nĩ nda, no gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ, no kũhiũha na ngaĩ na ngaci na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kwarĩ na kĩrumi gĩatigĩtwo kĩa mau, kĩa Mau Mau na ngati, matikanarĩanĩre, matikanagũranĩre, matikanendanĩrie. Rĩu nginya kũrĩa tũragũra mĩgũnda ũmũthĩ Njenga wa Njoroge, tũragũra mĩgũnda maita maingĩ kũrĩa tũragũra mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ, tũragũra mĩgũnda rĩngĩ ĩna mĩthingi ya ũmau mau, ĩna mũthingi wa ũngati, ĩna ũthingi, ĩna mũthingi wa, wa, wa ũborithi kana wa ũthigari, na rĩngĩ ndũĩ. Haya ũgakorwo kwanyu kwĩna kĩrumi kĩa ngati na Mau Mau, na wathire ũgĩtuĩka mũborithi. Ti ũru tondũ nĩ gũtuĩka mũrangĩri, na no gũkĩrangĩra ũrakĩrangĩra rũrĩrĩ na kũrangĩra bũrũri, na ti ũru. No nĩ wambĩte kwenjera kana kwanyu kwĩna kĩrumi kĩa ngati na Mau Mau? Haya, kana ũgakorwo kũrĩa wathiĩ kũgũrana, wathiĩ kũgũrana kũndũ kwa ngati, kana wathiĩ kũgũrana kũndũ kwa Mau Mau. Automatically ũkĩendaga na ũtekwenda, ũkanyitwo nĩ kĩrumi kĩu, gĩgakũrehera njaĩ, ng'ũki, ndirũ, nditika, ndehe, njeme, ona nditio na mbĩtĩka. Ciĩgau na ciĩgirarĩ igakũhũra. Wagĩa ciana cikaga nginya gũkũigua na ikaga nginya gũgwathĩkĩra nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩa ngati na Mau Mau. Kĩu nĩ kĩrumi number one. Kĩrumi number two, nĩ kwarĩ kĩrumi gĩa kĩndũ gĩtagwo kũringacania. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩkuĩire mbũri ta mbũri ta tha. Ũgakorwo andũ a na gũkũ mwena wa Kabete ĩrũngiĩ na kũrĩa Metumi Ndigi Magũrũ na Gaki wa Tethũ kana kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ matigĩte kĩrumi atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaima mwena wa Nyĩrĩ na Mũrang'a aringe mwena wa Kĩambu nĩgetha oke ahikanie kuo. Na gũtirĩ mũndũ ũkaima na gũkũ Kĩambu athiĩ Mũrang'a kana athiĩ Nyĩrĩ akahikanie kuo. Rĩu kũhikania ona ti issue, kũgũra mũgũnda ũkaringa cania ũgathiĩ ũkagũra mũgũnda na kũu ikamba-inĩ kana ũgathiĩ ũkagũra mũgũnda na kũu Nyĩrĩ kana ũgathiĩ ũkagũra mũgũnda na kũu Keno na kũu Matuu nĩ waringa. Kana ũkaima na kũu ũgoka na gũkũ mwena wa Kiambu kana ũgakĩrĩra hau ũgathiĩ ũkagũra Naikuru. Automatically wĩ mbara-inĩ cia tĩri tondũ nĩ kwarĩ kĩrumi kĩu gĩa kũringa cania. Na mogwati marĩa mokanaga na kĩrumi gĩkĩ gĩa kũringa cania nĩ kwaga ngwatanĩro thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mũgakorwo nĩ mũgũbangĩte na mũtumia kũrĩa thigũkũ mũkahĩtania. Ngũĩ citarĩ na njĩra. Mbara itarĩ na njĩra. Ũkarigwo kũrĩa mbara ici ciroima. Ti kwenda nĩ kĩrumi kĩu gĩa cania, kũringa cania. Rĩu kwenda gũthũkia mũno, ũgakorwo umĩte Mũrang'a kana umĩte Nyĩrĩ kana umĩte na kũu Mĩrũ na kũu ũguo, ũgoka ũkandĩkwo Nairobi. Wĩ mbara-inĩ. Na nĩkĩo warĩhwo, ũndũ wa mbere wainũkaga ũkerwo mwana nĩ ahiũhire, ũkamuoya ũkamũtwara thibitarĩ. Mũkagũra ndawa cia 2000 kana cia 3000. Mana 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 ma mwainũka, mwana ũcio ndekũnyua ndawa rita ona rĩmwe, mwana akahona. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mbeca ciaku cirahurunjwo nĩ ũndũ wa kĩrumi gĩkĩ. Kana we o wanyita mbia no nginya pa, pa, percentage igana ũna kana mũigana ũigana ũna no nginya ũtware thibitarĩ. Ũthiĩ ũkagũre ndawa nĩ ũnyitirwo nĩ ngaĩ, nĩ ũgĩire acid, nĩ ũtahĩkire, nĩ ũthiũrũrũkire, nĩ ũhĩngirwo, nĩ wĩtemire riko ũkĩruga, kĩu nĩ kĩrumi gĩa kũringa cania. Na angĩkorwo thoguo na nyũkwa nĩ maatiganire, ndũkae gwĩciria wee kĩhiko gĩaku no kĩrũgame. Tondũ kĩrĩa kĩarĩire kĩhiko gĩa thoguo na nyũkwa nĩ gĩteng'eranagia na kĩhiko gĩaku. Either way, either kwa mũthuri kana kwa mũtumia. Na mũcemanagia Wairingi na Waithiũrũra. Rĩu hau no ũrutire ngoima ya detachment, ya gwĩtuithania na mbara ciao. Nĩgetha mbara ciao citigakũhutie, nĩgetha mbara ciao citigagũkinyĩre. Mbara ciao cihuke, na andũ ma tap tap, mbara ciao cihuke, citikae kũgĩa na mũthingi, citikae kũgĩa na nginyo thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, citikae kũgĩa na nginyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũno wanyua thimba witũ nĩndakua nĩ thimba ũrĩa mũrata wakwa wa Eldoret ndiramenya kana nĩwe. Rĩu koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ wega ũtuĩrie ũhikanĩtie kũ. Ta rora kwao kũu ũhikĩte we-rĩ, ta rora kwao mbara ciao. Tondũ mbara icio maragerera onawe no nginya ũkorwo wĩ part and parcel ya mbara icio. Twĩ hamwe nginya hau? Haya, na ndakwĩra ũngĩenda kũnjarĩria WhatsApp no ũnjarĩrie kũgerera 0777 145 161. Haya, nĩ twarĩtie ũhoro wa kĩrumi kĩa Ngati na Mau Mau, tũkaria ũhoro wa kĩrumi gĩa kũringa cania. Kĩrumi gĩa gatatũ nĩ kĩrumi kĩa mĩhĩrĩga. Here I am, how do you do? Sawa, thiĩ ũndehere rĩrĩ, niletee maji. Andika chief. Sawa. Andũ niletee maji. Haya, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kĩrumi gĩa gatatũ kĩa mbere tugire nĩ kĩrumi gĩa kũrĩa. Ah, thi, nĩ Thimba Eldoret, nĩ sawa sawa Thimba. Tũma cuba igĩrĩ hau. Eh, tũma cuba igĩrĩ nyambe ngamumunya ya nyondo. Nĩ thayũ. Haya, rĩu koguo ũguo nĩguo tũroiga. Tũroiga atĩ kĩrumi kĩa mbere nĩ kĩrumi kĩa Ngati na Mau Mau. Kĩrumi gĩa kerĩ nĩ kĩrumi gĩa kũringa cania. Ta rĩu Thimba nĩ aringĩte cania agathiĩ Eldoret, kĩu nĩ kĩrumi ka. Nĩ thayũ. Haya, tume hau. Kĩrumi gĩa gatatũ nĩ kĩrumi kĩa mĩhĩrĩga. Kĩrumi kĩa mĩhĩrĩga nakĩo nĩ kĩrumi very very serious. Na ti kuga atĩ tondũ mwerirwo mũtikanahikanie na ethaga, ũgeciria atĩ nĩ ethaga othe. Aa, ti ethaga othe, nĩ ethaga a fulani kana ethaga mbarĩ ya ng'ania. Rĩu koguo ngakĩenda kuga atĩ kĩrumi kĩa mĩhĩrĩga nĩ kĩrumi very serious na mostly gĩekagĩrwo nĩ aciari nĩ gũkorwo rĩngĩ mũhĩrĩga mũna ta rĩu kwa mũhiano tuge mũhĩrĩga wa Ũirimũ, Airimũ nĩ mokire rĩngĩ kwa Ambũi makĩiya ng'ombe kana makĩananga marigũ mũgũnda magĩtemanga na nĩ mũgiro gũtemanga gũcucanga marigũ. Nĩ mũgiro gũcucanga marigũ Gĩtugĩ FM mũndũ ũgwĩtwo Samuel wa Wanjirũ, nĩ mũgiro gũtemanga marigũ. Na, na Sami wa Wanjirũ nĩ twarĩtie, nĩ ngũka Naikuru tũrekondi show cigana ũna, wĩkĩrĩre andũ thĩinĩ wa ceceni ya Gĩtugĩ FM. Nĩ ngũka tũrekondi cia kĩrĩra nĩgetha andũ maigue ũhoro ũyũ na maũnyite wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu koguo Ah, nĩ ndora mbũgũ ĩyo nĩ yora. Oi, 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 oi. Okay, Magakorwo nĩ mekanĩte naĩ, magakorwo marĩ andũ eĩ, magakorwo marĩ andũ arogi, magakorwo marĩ andũ akĩũnũhu, marĩ andũ a mũhaha, arĩ andũ a mũhehe, arĩ andũ a ngakĩrĩrĩ. Andũ ta acio nĩ kwahĩtũkagio Esther Kanjũgũ, na nĩ ngatho nĩ gũka nĩ mahĩtũkagio Mũnjirũ Cahĩro, na ndakena mũno nĩ gũkuona. Nĩ kwahĩtũkagio na gũkerwo mũtikanagũrane na mũhĩrĩga mũna, na rĩu mũngĩkahĩtia mũgũrane na mũhĩrĩga ũcio, rĩu menye ũgũrani. Ũgũrani nĩ maita merĩ, hena ũgũrani wa, nĩ maita matatũ actually. Hena ũgũrani wa mũirĩtu, hena ũgũrani wa mahiũ kana indo cia thakame, na hena ũgũrani wa tĩri. Rĩrĩa mwerwo mũtikanagũrane na ng'ania, nĩ kwerwo mwerwo nginya tĩri wao, nginya mahiũ mao, nginya ng'ombe ciao, nginya irio ciao, nginya indo ciao, mũtikanagerie kũrĩanĩra. Alexander Don, mũtikanarĩanĩre na andũ acio. Koguo mwathiĩ mwarĩanĩra na andũ acio, hatirĩ ũndũ ta nganja kĩrĩa werehera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ mbara, njaĩ, ng'ũki, ndirũ, nditika, ndehe, njeme, ciĩgau, ciĩgirarĩ, nditiyũ, mbĩtĩka itahana na itatariĩ, tondũ nĩ weigĩrĩra mũhĩrĩga mwakananĩtio ndũkanae kũhikania naguo. Ũngĩmenya atĩa mũhĩrĩga mũna mwerirwo mũtikanahikanie naguo? Rora ciana iria mũciarĩte. Rĩngĩ mũkahikania, rĩngĩ mũkaga ciana, that is number one. Ona gũtuĩka kwaga mwana hena other benefiting factors, tondũ no gũkorwo hihi mwĩna kĩrumi. Ĩ, andũ mathiĩ na mbere kũndũmĩra tũmahũa. Ah, very good. Nĩ wega mũno Esther ka Kanjũgũna. Asante sana. Mũgakorwo rĩngĩ mwagĩa mwana, mwana ũcio akambia kũhiũha hiũha, akambia kũrwara rwara, mwana akagĩa na ũremi, gĩthomo gĩtiraingĩra, mwana ndaramũigua, mwana akahana kaũndũ funny, mũgaciara humbeke. Humbeke nĩ mwana ũrĩa ũtarĩ kĩga gĩa thiri ona kĩmwe, ti wa kahĩĩ na ti wa kairĩtu, agaciarwo e humbeke. Na gĩkũyũ-inĩ mwana ũcio nĩ kũragwo oragagwo, ndarekagwo atũre. Haya, na kana hihi mũkagĩa cionje, na ndirakiuga kũgĩa cionje atĩ nĩ ũru, nĩ kũrĩ ona mbara ciumanĩtie na wonje na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ũgakoragwo maũndũ marĩa ũragerera ndũrĩ na mĩnyaka, wĩna mĩtino, rĩngĩ wetereire gũ strike ka deal somewhere, ũgĩthiĩ gũ strike ka deal kau ũkaiga maya Ngai gaka ndaringa nĩ ndoimana, gaka ndaringa nĩ ndatonga, no deal ĩyo ĩkabĩrwo. Na mostly ona deal nĩ ĩbĩraga tondũ wa rĩrĩ, rĩngĩ ũbangĩte gũthaka deal fulani, ũgetukania, ũgathiĩ ũgakoma na mũndũ, wakomania na mũndũ mũgatukania ngũcũcũ, thang'atũ na nyagutho ciahutania, either nĩ na protective kana ti na protective, ũgakorwo nĩ mwashare kĩndũ gĩtagwo souls, mwashare kĩndũ nĩ ũndũ wa soul ties, mwashare souls, ũgakorwo mĩtino ĩrĩa mũndũ ũyũ akoragwo nayo ũgakorwo nĩ wamĩ adapt, ũgakorwo nĩ wamĩkua. Na nĩkĩo wonaga wa babas matitĩraga koinange. Nĩkĩ? Tondũ mathiaga magakua kĩndũ gĩtagwo positive energy kwĩ tũirĩtu tũrĩa, makamatigĩra kĩndũ gĩtagwo negative energy. Mamatigagĩra maroho marĩa menamo moru, magakua mĩnyaka ya andũ acio. Nĩkĩo mũndũ ũcio nangĩheo ngiri igana, ona rũciũ no akaroka hau. Twĩ hamwe nginya hau? Atĩ mũndũ ũcio ona angĩheo mbeca cigana, no akaroka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ahetwo mbeca nyingĩ. Na nĩkĩo ũiguaga cia werere inoragia itina rĩmwe. Na nĩkĩo ũiguaga nginya kwĩragwo, cia maĩ-inĩ icokaga o maĩ-inĩ. Koguo gũtiramakania deal iria ũrathaka, na gũtiramakania mĩthako ĩrĩa ũrathaka, as long as nĩ waiguithia mũndũ ũru, as long as nĩ watunya mũndũ, as long as nĩ wahenania nĩ ũndũ wa mũndũ, indo icio no cigagũtanga, even if it is not now, watch the space. No cigakũgia, wende kana ndwende. Ona ũngĩkanina mĩaka ikũmi, ona ũngĩaga kũrĩhĩrio we, ciana ciaku, mwana ũrĩa cigaciara citue we, no akarĩhĩrio. Wĩtĩkie kana ũrege. Nĩ wega Esther Kanjũgũna nĩ kũndũmĩra ngoro. Thiĩ na mbere kũndũmĩra tũkoro na iheo. No tũthiĩ na mbere na kwaria. Koguo twarĩtie ũhoro wa irumi inya, irumi ithatũ. Twarĩtie ũhoro wa kĩrumi kĩa mbere kĩrĩa twaugire ũhoro wa ngati na mau mau. Twaria ũhoro wa kĩrumi gĩkĩ gĩgwĩtwo kĩa tumire, ngati na mau mau nĩkĩo kiuma kĩrumi kĩa mbere. Twacoka twathiĩ kĩrumi kĩa tũthire kĩrumi gĩa kĩ? Gĩa kũringacania. Twaima kĩrumi gĩa kũringacania, twoka kĩrumi kĩa mĩhĩrĩga. Kĩrumi kĩa mũico gĩa kana nĩ gĩa kũgũrana na ndũrĩrĩ. Nĩ kwarĩ mũgiro mũnene mũno mũgĩkũyũ kũgũrana na mũndũrĩrĩ. Ũguo na angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ mũndũrĩrĩ, nĩ ũbatiĩ gwĩka igongona rĩa kũhorohia mbeca ciaku, rĩa kũhorohia maragara macio wonaga, nĩgetha matikae kũingĩra gwaku moke na mbara. Tondũ mũirĩtu witũ mũgĩkũyũ angĩahikire kwa ndũrĩrĩ, kwa ndũrĩrĩ nĩ a? Nĩ andũ arĩa matarĩ ũrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa ũgĩkũyũ. Andũ arĩa matarĩ ũrĩrĩ nĩ a? Nĩ arĩa matarĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga kenda mũiyũru, kuma Anjirũ gũthiĩ Ambũi, gũthiĩ Agacikũ, kuma Anjirũ, Agacikũ, Ambũi, Acera, Aithĩrandũ, Angarĩ, gũthiĩ ũguo nginya mũico Kamũyũ. Mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa that wa that chain ũcio nĩ mũndũ ũrĩrĩ nĩkĩo eragwo ndũrĩ ũrĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba itũ ya mũgĩkũyũ. Nake wa gwitũ ũrĩa wĩ ũrĩrĩ tugaga ũyũ nĩ wa rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩ arĩ ũrĩrĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga itũ. Ndĩrehoka nĩ tũraiguithania, ndĩrehoka twĩ hamwe, ndĩrehoka nĩ ndĩramũteithia. Ngai atũmagĩra hiũ iria nduhu gũconorithia iria njũgĩ. Ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie kũgerera WhatsApp yakwa 0777145161. Na thikũ ici nĩ ndĩrarĩhia kĩndũ gĩtagwo consultation fee. Ndigũcoka kũmũteithia. Hakuna. Hapana. Arĩa angĩ marakĩrĩhia 2000, 3000, 4000, 5000 consultation. Niĩ kwenda wenda kũhũrĩra ũnjũrie kĩũria consultation nĩ 3000 hatarĩ kwarĩrĩria. Waigua ndũkwenda tafuta mwingine. Sawa sawa. Ĩĩ consultation fee nĩ 3000. Nĩ nduĩkĩte mwega mũno na ngahũthĩrwo ũru nĩ andũ. Kwĩ mũndũ kwanja ũrahũrĩire rũraya. Ah, tũraria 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 ndĩramwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndĩhagwo consultation fee aranjĩra hatirĩ na thĩna we nĩ twarie ĩ nĩ ngũkũrĩha tũraririe na mũndũ ũcio ithaa rĩmwe na nuthu twarĩkia aranjĩrire Ngai andathime hatirĩ na thĩna nĩ ngũrathimwo no nda waste ithaa rĩakwa rĩmwe na nuthu nĩkĩ koguo rĩu wenda kũnjũria mataro mbere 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 ndaya magi wa ndirango wenda kũnjũria kĩũria mbeca mbere ũgatũma consultation fee ona thibitarĩ ũngĩthiĩ nĩ ũrĩhaga consultation fee na ũkarĩha mbeca cia kandi yes niĩ kangĩrĩ niĩ kĩ niĩ thĩ ĩtakĩrĩ yakwa ona ningĩ ndĩ na mabataro makwa ta mũndũ koguo rĩu kuma rĩu wenda ngũteithie wenda wenda kũnjũria kĩũria wenda ngũcokerie consultation fee nĩ 3000 0777 145 161 ũguo nĩguo tũraiga haya ha ndũrĩrĩ ngũkinyia hau mũndũ ũkwenda kwenjera makĩria ma hau tafuta mimi na nĩndarĩkia tondũ mũirĩtu witũ angĩahikirio nĩ ndũrĩrĩ twatuaga mũirĩtu ũcio twamũte na kĩano ona ndetĩkĩrĩtio akinya kũrĩa aciare marĩtwa ma gĩkũyũ. Ah, peleka simu huko baba please. Ndetĩkĩrĩtio ndetĩkĩrĩtio aciare marĩtwa maitũ athiĩ na kũrĩa tondũ gwatuĩkaga nĩkio na kĩano. Twĩ hamwe nginya hau. Nake mũirĩtu nake ũngĩahikirie mũndũ ũrĩrĩ kuma rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ wamũgũraga gĩkwao ũkarĩkia kũmũgũra gĩkwao warĩkia kũmũgũra gĩkwao ũgoka gĩkũyũ-inĩ ũgetha mũthuri akamũciara na mbũri mũthuri ũcio amũciara na mbũri. Kaki wa Ngozi, hadi ukiwa live utakuwa na consultation fee ama ni inbox pekee? Day live gũtirĩ consultation fee. Day live gũtirĩ consultation fee. Ha nĩ free. Day live nĩ free. But one on one kana thĩinĩ wa thimũ kana thĩinĩ wa inbox kana thĩinĩ wa WhatsApp kuna consultation fee ya 3000. Hetwo tũhũ heane tũhũ no nĩ ndĩrahũthĩrwo ũru natumika vibaya. Na handũ ona mũndũ nĩ oĩ yaingĩra handũ nĩ ĩtigaga guoya. Mũtigĩtige guoya. Yes. Tondũ na gĩthĩnjĩro gĩtiagaga thakame. Na wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ na njamba ĩkuaga na matanya. Na ũthaka nĩ kĩũrĩre, ũthaka nĩ gĩko, ũthaka nĩ kĩũrĩre. Rĩu koguo nĩ wega mũnyite ciugo icio. Koguo rĩu warĩkia kũmũgũra gĩkwao, oka gũkũ, aciarwo nĩ mũthuri ũcio na mbũri, mũthuri ũcio rĩu ũmũracĩrie rĩu rĩu ningĩ. Koguo inyuĩ mũhikĩtie ndũrĩrĩ, ũmenye ũguo nĩguo hathiaga. Ũmũracĩrie. Na nĩgetha rĩrĩa ũgatua kũgĩa kahĩĩ, ndũgagatua ithe ũrĩa wamũciarĩte, ũgagatua ithe ũyũ ũramũciarire na mbũri. Na ũkamũciara, na ũkamũtua nyina ũyũ ũramũciarire na mbũri. Nĩkĩo kuona nginya anake aitũ rĩrĩa mathiaga mataha mathiĩ gũtaha, moka na airĩtu arĩa matahĩte, nĩkĩo ũiguaga guokaga na rĩtwa. What is it? Enda tafuta ingine. Nĩ mũrathumbũra tafadhali boys. We mzee wa chama. Nĩ mũrathumbũra. Mnasumbua mimi. Go away. Girl. Mobi. Enda unaitwa. No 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 no. Niende maji. No, no, no. Niende maji. Mau mau ino. Haya. Ati mimi nataka tuongee kwa simu, niko na shida mingi sana. Sawa, consultation nĩ 3,000. He mũndũ nake wanjĩra ndige ngoma aretwo Karĩmi. No wega, hatirĩ na thĩna Karĩmi. Eh, ati pini namba yako. Eh, ĩ namba ndĩronire ĩgĩkĩrwo atĩa Ngai baba. Ũi. Ĩ namba ndĩronire ĩgĩkĩrwo atĩa. Ndikana haha ha enhance. Ĩ nĩho. Aya, namba yakwa ya thimũ ĩ. Ah, namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ ĩno. Ah, namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno. Ndĩronire mũndũ agĩkĩra hash ũguo, ũgekĩra ũguo, wekĩra ũguo ũgekĩra hau, ũgekĩra 145 ũguo, ũgacoka haha ũgekĩra slash, ah, nĩgetha namba ĩyo ĩingĩre, haha ũgekĩra ũguo, ũgekĩra 161. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 namba yakwa ya thimũ nĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0777 145 161. Ta njĩra ikana mũramĩona, ndamĩigĩrĩra hau, ndikana mũramĩona. 0777 145 161. He mũndũ wĩ haha namba yake ĩrĩkĩte na 1467. We wĩna namba ĩna 1467, nĩ ngwenda kũmenya cancer ĩna ũ, cancer kana mũrimũ wa thakame nĩguo wĩtagwo leukemia kana wĩtagwo atĩa mũrimũ ũcio. We woka wĩna namba ĩna 1467, hĩndĩ ĩyo waingĩra oro ũguo ndaigua nderwo ũhoro wa cancer. Ndaigua nderwo ũhoro wa cancer, so ndiũĩ niĩ ndienda gũtungatĩra mũndũ haha. No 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 no, haha ndĩheanaga kĩrĩra general, kĩrĩra free. No wabatara ngũhe mataro makĩria ma hau, consultation fee nĩ 3,000 hatarĩ kwarĩrĩria. Ũgatũma mbia ngagũbangĩra appointment tondũ ndĩrahũthĩka ũru. Namba yakwa ya thimũ ndakwĩra nĩ 0777 145 161. No ũnyandĩkĩre SMS, no ũnyandĩkĩre WhatsApp, na kwanja ũngĩandĩka WhatsApp nĩguo wega mũno. Kwanja ũrekodi nĩgetha thikĩrĩrie, nĩgetha nani ngũcokerie na audio kana ona kana ngũhũrĩre nĩgetha tũcokanĩrie. Rĩu koguo nĩ twarĩkia kwaria ũhoro wa irumi icio inya, irumi iria general thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Kĩrumi kĩa mbere nĩ kĩa ngati na mau mau, kĩrumi gĩa kerĩ nĩ gĩa kũringa cania, kĩrumi gĩa gatatũ nĩ kĩa mĩhĩrĩga kũhikania, kĩrumi gĩa kana nĩ kũhikania na ndũrĩrĩ. Icio nĩcio irumi iria general cikoretwo cigĩthĩnia andũ, ikoretwo ikĩgia andũ. Kĩrumi kĩa njoherera ya gatano na gĩtiatigĩtwo nĩ Gĩkũyũ na kĩu kĩho, kĩrumi kĩa ndũgũ cia wendo. Mũndũ wothe mũrĩ mwendana nĩ mũciaga souls nake. Nĩkĩo ona rĩrĩa ũgũthiĩ mbere ya Ngai gũthaitha Ngai akũrathime na akũrathimĩre mũtumia, kana Ngai akũrathime na akũrathimĩre mũthuri, wĩiguaga mũndũ mwarĩ ndũgũ nĩ aratongire. Nĩ mahoya maku mararuta wĩra. No nginya wĩ detach, no nginya wĩtigithũkanie na andũ acio othe mũrĩ mwendana. No nginya wĩtigithũkanie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ, ũguo mũrathiĩ mũkĩgeithanagia na moko, niĩ nĩkĩo nyonaga kũhe mũndũ ngota, tondũ nĩ ũkũhota nĩ ũkũgucia roho kuma moko-inĩ ma mũndũ ũcio angĩkuwe na roho mũru. Nĩ ũgũtapu roho, na to nginya ũkomanie na mũndũ, na to nginya ũrĩanĩre na mũndũ, ona gũtwarana na mũndũ hamwe, kana wĩ matatũ-inĩ mũndũ wĩ thutha akĩneana mbeca ũkamuoya ũkamũneanĩra. Tigai gũcoka kũneana mbia tafadhali. Ehera, nĩebange ũrĩa gũkinyia mbeca icio rĩ, ũcio nĩ thĩna wake. Ndagakorwo mũndũ ũcio ima kũruta ihu, kana ena thahu wa thakame, kana ima na ngeko ima nayo, we rĩrĩa wanyita mbeca ciake, automatically nĩ wagaya. Nĩ wagaya kĩrĩa gĩothe aragerera. Nĩ twĩmenyererei andũ aitũ, nĩ tũikarei wega na thayũ, tiga kũrakaria mũndũ, tiga kũhĩtĩria mũndũ, na angĩkorwo wanahĩtĩria mũndũ, mwĩre nĩ sorry, ũhoro ũcio ũthire, mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Na wamenya wĩna ngeko, eheria ngeko icio. Angĩkorwo wĩ mũnyitanu, mbeca ciaku itiranyita moko, nĩ kwĩ igongona rĩkagwo rĩa horohio, rĩa ndongu, rĩa ngindũri, rĩa kũhoreria mbeca ciaku, rĩa kũhoreria ũtonga waku. Angĩkorwo gwaku gũtirĩ na thayũ, nĩ kũrĩ mahuti macinagwo, hamwe namo nĩ kanyĩrĩ. He kahuti getagwo kanyĩrĩ, he kahuti getagwo kahonokia, he kahĩnga, he kahuti kangĩ getagwo mũciri. Mĩtĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ. He kangĩ getagwo rosemary. Mĩtĩ nĩ mĩingĩ mũno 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 ũngĩhũthĩra nĩ ũndũ wa nongorio. The last thing, menyerai gũcina undi. Na rĩrĩa ũragwatia undi, mĩhe nongorio. Menyera gũcina undi, na rĩrĩa ũragwatia undi, mĩhe nongorio. If possible, etha ihũa live, ihũa rĩ muoyo, ũrĩcurie mũrango-inĩ, kana hau korido-inĩ, kana ũrĩige hau metha-inĩ, handũ riũa rĩrĩa rĩroka, ũkarĩruta nja, ũkarĩcokia. Tondũ nĩ rĩkuaga kĩndũ gĩtagwo all the bad omens. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ wothe wĩna gĩcicio bedroom, mũgĩkoma kĩhumbĩre. Funika hiyo kioo. Mũndũ wothe wĩna gĩcicio bedroom ona kana gĩ kĩoro mũgĩkoma humbĩra gĩcicio kĩu. Kĩrĩra gĩa gĩcicio ndikũmũhe tũhũ na ndikũmũhe ũmũthĩ. Twĩ hamwe nginya hau? Mwene Nyaga amũrangĩre, Mwene Nyaga amũgitĩre, Mwene Nyaga amũtongie. Wa mũico ngĩrĩkia, menyerai kũhe nyoni cia Ngai gĩa kũrĩa. Ingagĩra nyũmba gwaku ũgatahia kamũcere ũgaita hau nja arĩa me mĩciĩ-inĩ. Menyerai gwĩka maũndũ macio ma gũitĩra nyoni cia Ngai kĩndũ gĩa kũrĩa. Warĩkia gwĩka ũguo, Mwene Nyaga nake agakũrathima, agagũtongia na agagũkinyanĩria. Mwene Nyaga amũrathime na amũrangĩre, gĩai na mahinda mega. Nĩ niĩ wanyu ngetwo ngetĩka mũthamaki, Togno Togno kana TT, ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ, hamarika merĩ ma ũkũũri wa thĩ niĩ, ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka, Ndĩ gĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ Gathiori kũngũ maitũ na hunyũ wake. Na Gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, thũng'ũng'ũ, mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra. Gĩtũmi no athendũke kĩndũ nayo ngĩa ĩgunĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre na ndĩ mũihwa na mbũiya mbarĩ ya gĩcerũ. Na o mũthenya niĩ nĩ njugaga nĩ thayũ no njuĩrĩ ndĩraregire kwenja ndĩraiga njikare ta mau mau na nĩ sawa na tũthiĩ na mbere kũhoera thirikari ĩno itũ nĩgetha succeed tondũ thirikari ĩngĩhĩtia ĩgwe na ithuĩ tũkũgwa. Nĩ Ngai ũheanaga thirikari, nĩ Ngai ũheanaga mahinda. Tũthiĩ na mbere gũthaithanĩrĩra mũthamaki witũ wa bũrũri, tũthiĩ na mbere gũthaithanĩrĩra thirikari yake, tũthiĩ na mbere gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ nĩgetha at least twĩgĩre thayũ na twĩgĩre kĩndũ. Thayũ, thayũ, thayũ.